O rĩngĩ amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũteti mũhiũ nĩ wĩyumĩririe thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ambunge othe kwarĩrĩria mogarũrũku marĩa mendekithĩtio gũtabanĩrio thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ambunge a mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari nĩ maikanĩirie mĩario igũrũ rĩgiĩ matanya ma gũcenjia icunjĩ ngũrani cia watho ũcio ta ũrĩa Kĩmani wa Ngũnjiri aratarĩria. Clause 18, Honorable Speaker, this was where Kenyans were telling us the nil return filers, Honorable Speaker, there were further requirements that were being recommended for them in this particular bill, Honorable Speaker. And having listened to the views of the members of the public, they felt the status quo for filing of nil returns should remain. And therefore, Honorable Speaker, voting yes for this particular amendment would mean that nil Kenyans that file nil returns would have no extra burden, Honorable Speaker. If you have a PIN number with the prefix A, then the bill was saying you file your returns by the 31st of January. That is why we are voting yes. Thank you. To help Kenyans. It is unfathomable that he is the one suppressing the young people of Kenya and yet pretending to offer them help. Thank you. Clause by clause, it should be withdrawn. None should go through. And that's why we are going to be voting no for every clause. Because, like I said before, it's a bad bill. They published it. When No, they realized order, the hit, order, no. now they are busy We cleaning it up. And it is okay, by the way, to reject this finance bill in its totality. But in the totality of that rejection, it is also important for us to inform Kenyans that there are certain tax reliefs. The assertion that this finance bill, including the clause in question, is relieving Kenyans from taxes is untrue. Thank Kenyans you. are going to be subjected to a tax to raise revenue up to 1 trillion Kenya shillings. Mwĩroreri, ũguo nĩguo gũkũhanaga hĩndĩ ĩrĩa mogarũrũku ngũrani mekwaragĩrĩrio marĩa megũtabanĩrio ihengere ngũrani cia watho ũyũ. Na rĩu nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya ũikia wa kura ĩrathiĩ na mbere, na ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge tũthikĩrĩrie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Mwĩroreri, ngacũnga mũhera nĩ ũndũ wa kwaga thauti kwa mbica icio, no ũguo nĩguo maũndũ mahana mbunge. Nĩ hĩndĩ o kĩhengere gwa kĩhengere ciraikĩrio kura nĩguo gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wahĩtũka kana wagwa gũgĩkinyanĩria thaa 6 cia ũtukũ. Na mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakũmenyithia ũrĩa maũndũ megũkorwo magakorwo maikarĩte ũrĩa kura igũikio. Tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ no nginya ambunge a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya monanie mũrũgamo wao kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya gũikĩria kura watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ ũheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga kura ya ũmũthĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩgeri kũrĩ ambunge a gĩcigo kĩa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, akiuga arĩa marabanga kwaga gwĩkinyia gũikia kura no ũndũ ũmwe na arĩa mekũnyitanĩra na gũikia kura ya kũhĩtũkia watho ũyũ, agĩkinyĩrĩria atĩ harĩa maũndũ makinyĩte kwa ihinda rĩrĩ maũndũ nĩ merĩ, either ũrũgame na mũingĩ kana ũrũgame na President William Ruto. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Wetu wa siku ya leo. Ambunge magĩtanywo gũikĩria kura watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie ambunge arĩa megiritanagia na kĩama kĩa DCP mekinyie mbunge-inĩ na kũregana na watho ũyũ. Gachagua akĩhe mũkana ambunge a thiriti ya President Ruto. Kuma kĩrĩma-inĩ arĩa marabanga kwaga gwĩkinyia mbunge-inĩ gwĩkiria kura watho ũyũ. Gachagua akĩnyitĩrĩra kwaga gwĩkinyia no ũndũ ũmwe na gwĩkiria kura watho ũyũ. Wajifanye ati wajanja sana, ati wanajificha, ati wataki kuonekana. Those who don't vote and those who vote yes are the same people. Not going to parliament to vote no is voting yes. So tunataka kuambia wananchi wetu wale wabunge hapa mlimani wanajifanya sungura mjanja, ati wanajifanya wataki kwenda huko wasionekane. Wewe kama uko na raia ukuwe bunge leo upinge Finance Bill 2026. Agĩthiĩ na mbere na mĩcemanio na mũingĩ, Gachagua augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka na no nginya ambunge matue itua rĩa kũrũgama na mũingĩ kana gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru President William Ruto. I have seen Ruto allied MPs from the Mount Kenya region absenting themselves because they want to please Ruto and they want to please the people. There is no neutral position in this matter. You are either with the people or with Ruto. Ĩno nĩ thikũ ya gatatũ ya Gachagua gũthiĩ na mbere kwarĩria mũingĩ na kuoya mawoni kuma kũrĩ arũmĩrĩri ake. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akiuga nĩ aharĩirie kũiga keheri-inĩ mĩto yake ya gũtongoria bũrũri na kũnyita mbaru mũtongoria ũngĩ angĩkorwo ĩyo noyo njĩra ya gũtua Ruto president wa itĩna rĩmwe. If we'll be called upon to make sacrifices so that this man goes home, we must make those sacrifices. And I'll ask for your support. Nitaomba muniunge mkono. Wafadhali mtu aondoke kwanza, tutapanga maneno mengine mbele, si ndio? Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani. Gachagua akĩhinyĩrĩria mũingĩ matua marĩa megũkinyanĩria no nginya mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩtĩkĩre gũikia kura ciao gĩkabũ-inĩ kĩmwe, akiuga mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ndũrĩ na thĩna hoka nĩ kũnyita mbaru mũtongoria kuma gĩcigo kĩngĩ. Sisi hata Odhiambo tunaweza unga mkono, si ndio? Kwani iko nini eh? Eh? Hata Nyambane, si ndio? Eh? Si ndio? Hata Oleseki, si ndio? We are the same people na hakuna pahali tumeenda, tuko tu hapa. Na yeye kwanza tulimuunga mkono na alikuwa ametuhangaisha. And I want to continue reaching out to our cousins, our in-laws and our friends so that nobody will ever isolate this region again. It will not happen. We'll move with the rest of Kenya. Na sisi ndio tutasaidia wa Kenya kukomboa nchi hii. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ nakuo, bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire na angĩ makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 nĩmorĩtie maabitha a ũgitĩri gũkamahe ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mambũra ma kĩririkano gĩa kerĩ kĩa arĩa makuire tarĩki 24 kiumia gĩũkĩte. Makĩaria hĩndĩ ya kũneana notithi ya mũrũrũngano ũyũ wabici-inĩ ya mũnene wa borithi matongoretio nĩ amwe a ateti a mũng'ethanĩro, bamĩrĩ ici ciugĩte kĩrĩa marenda mũno nĩ kĩhoto na ũgitĩri wa borithi. Mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Rĩrĩ itigĩtie thikũ nini mbere ya kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuire na angĩ makĩgurara hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Bamĩrĩ ici ũnyitanĩri-inĩ na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, mũcirithania wa tene Willy Mutunga hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ nginyanagia wabici-inĩ cia mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩguo kũheana notithi ya gwĩtĩkĩrio gũgatabania mũrũrũngano wa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ acio kana ga kiumia gĩũkĩte. And all they are asking in their petition, giving a notification that there will be a public procession on that day, asking for support from all Kenyans to participate in the 47 counties in the remembrance of their fallen children. As leaders, we are out here with them, pledging to be with them. and urging the police to respect the Constitution and the rule of law. Don't need to beg for permission. And there is also a demand for an apology. That apology must come quick and fast before the 25th of this year. Ndũmĩrĩri-inĩ ya bamĩrĩ ici nĩ manĩrĩire gũgekinyia nginyanagia mbunge-inĩ ya bũrũri gũthingata kĩhoto kĩa arĩa makuire hamwe na arĩa magurarire, gũkũ makĩigĩrĩra mahũa harĩa amwe ao makuĩrĩire thutha wa kũrathwo nĩ maabitha a borithi. Killings and brutality are continuing, abductions are continuing, extrajudicial killing is continuing, and that is why it is crucial that we have the 25th and the 26th of June. Obey the High Court order. If you're going to the streets, be in full uniform, no civilian clothes, don't mask your face, wear your name and badge number so that you know who you are. This thing of people coming masked and shooting Kenyans is a very wrong thing. Nja ya wabici ici, mwaria wa borithi Mũciri Nyaga nĩ amũkĩrire notithi ya bamĩrĩ ici kũrĩa ihoete maabitha a ũgitĩri gũkamagitĩra hamwe na kũgitĩra indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano wa tarĩki 25 kiumia gĩũkĩte guothe bũrũri-inĩ. Na wamesema watabeba bunduki ziko na marisasi, so tunaambia Wakenya watokee all counties, it will be peaceful, hakutakuwa na goons, askari watatupea security. Na makumbusho, lazima tufanye maandamano ili tukumbushe walikufa juu ya maandamano. Kwa hivyo ile fidia haina maana ikiwa bado munaendelea kuua watu. Maandamano ya mafuta kupandishwa bei, watu wameuawa. Maandamano ya Nanyuki, watu wameuawa. Kwa hivyo polisi bado wanaendelea kuua. Hii fidia ni ya kazi gani? Kũngĩ nakuo, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ itabanirie gĩikaro gĩa kũbanga kĩririkano gĩa tarĩki 25 kiumia gĩũkĩte kĩharo-inĩ kĩa Memorial Park gũkũ Nairobi, kũrĩa ikũmithĩtie njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ, ikiuga gũtirĩ mũciari ũbatiĩ gũthika mwana wake agĩthingata kĩhoto gĩake kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Wana youth wa Kenya, sisi hatutakubali mauaji ya kiholela kwa nchi yetu. Sisi hatutakubali serikali ambayo inatuibia kila leo mabilioni, na hospitali zetu ziko hali duni, mashule zetu ziko hali duni. Tutasimama kidete tupiganie maisha ambayo ina utu na ina hadhi. June 25th tuko kwa maandamano, si ndio? Kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ, andũ 39 nĩ moragirwo nĩ maabitha a borithi. Rĩu bamĩrĩ ici ikĩũria rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi ya IPOA gũkorwo rũrĩ cemba na kwaga kunĩra ritho maabitha arĩa magararĩte watho. Tusizimwe na hizi vitu ndogo ndogo zenye wanajaribu kuweka, sijui switi, sijui kutuweka kwa boot za Subaru, hizo ziti to divide. I look forward to a country where young people who are grounded on ideology are leading the struggle of liberating this country. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 2 cia kũrĩha andũ arĩa makuire hamwe na kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, rĩrĩ nayo mbunge ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Mwiroreri, riboti ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩrio hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for one full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+. TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment on the go. StarTimes. Enjoy digital life. Kuma rũcinĩ tene Akenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhũga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa ndithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na rwai Ruiru na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nuthu ya maguta. Ngari ĩgĩtũmĩra ciringi 4,000 mũthenya, gas ĩtũmagĩra 2,000, ĩgĩtũmĩra 4,000 cia maguta ĩtũmagĩra 2,000. Ta rĩu niĩ kuma rĩrĩa ndekĩrire gas mwaka ũmwe na nuthu mũthiru, ndĩ ngari-inĩ ya matatũ, nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte hĩndĩ ya maguta. Nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku, nĩ ngũrĩte handũ tondũ nĩ ndĩrona mbeca kuma 2,000 na mbia gũthiĩ igũrũ, koguo no ngĩhũthĩra 1,000 ũige 1,000 ũrĩona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta, rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Niĩ autogas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Lasheva. Ngathiĩ ngekĩra ngari maguta ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca. Ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria enacio, ngamũria kaĩ ũhũthagĩra kĩ, kaĩ ũtanyuaga maguta kũrĩa tũnyuaga, ngĩmũria inyuĩ mũtũraga toro. Agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi, na niĩ ndiamenyaga nĩ gatũ. Gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũria nĩ gake, akĩnjĩra ĩyo nĩ ngasi, niĩ ona ndĩciragia nĩ kũgũrũ gwa spare. Akĩnjĩra nĩ ngasi na nĩkĩo onaga ngĩkorwo ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra ngari. Ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo ngasi, na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari 3, na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrire iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ, kaba wĩra ũcio ũikare, kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota, ona ũtuĩka nĩ kaba ngake na mahiga, tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wangĩkorwo ũkĩruta, nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta, na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi, tũgacemania na Kerema Kishanto ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ, agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business. Sisi ndio pioneer wa hii business, sisi ndio tulianzisha, and this is a company. We don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida, tukikonvertia gari kwa leo, tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2, sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol, za diesel tunaweka zote. Tutanamba gwikira ngari ngasi nĩ twambaga kũrora ngari na njĩra nyingĩ, tondũ ngari nĩ kwĩ ngari ciũkaga na mathĩna tofauti tofauti, na kwĩ mathĩna tũtangĩkĩra ngari ngasi ĩnamo. Koguo nĩ twambaga kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita, rĩu Akenya makĩũrio kwaga gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe, makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua ngasi gũkũ Nairobi, athiĩ Kitale agĩcoka nĩ akorwo amĩkĩte baida ya kuma 7,000. Ngasi ĩno twĩkĩraga nĩ ĩrĩ safety, tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system, atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ yone mũtino nĩ kũhinga ĩhingaga ngasi ndĩngĩendelea kuma. Koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte ngasi na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta, nini oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe ĩkoretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we convert, we adopt the autogas system and the autogas market, it means ile carbon emission yenye inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate yenye kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre ikereka rĩa kerĩ na nĩ atĩ minista wa ũkui na waki wa barabara Davis Chirchir nĩ agĩire kĩene riboti cia atĩ waki wa kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 375, akiuga thirikari ĩgĩrĩire kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 154 ona gũtuĩka nĩ ciongererekete. Nĩ athiĩte na mbere kuuga atĩ nĩ kũhithũria atĩ kambuni iria cihotanĩte kandarathi ĩno nĩ igĩrĩ tu na hatirĩ ona ĩmwe ĩrĩ na ũcuke. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Gũteanĩrio gwa kandarathi ya kambuni ya Dani waki-inĩ wa kĩharo kĩa JKIA ona gũkĩaramia makĩria. Rũhonge rwa ũkui na waki wa barabara nĩ rũtheretie ũheani wa kandarathi njerũ na mũigana ũrĩa ũkũhũthĩka. Kũringana na minista wa ũkui na waki wa barabara Davis Chirchir, waki wa kĩharo gĩkĩ ndũngĩhũthĩra mũigana wa birioni 375 ta ũrĩa imwe cia riboti ikoretwo ikiuga, riboti iria agĩire kĩene. Our cost will not exceed 154 billion Kenya shillings. The figure of 375 billion, which we see in the section of the media, is 2.5 times the cost that we do not expect to exceed. It is 250%, 2.5 times. As regards financing of the project, ladies and gentlemen, the government is working on structuring a finance. Ũmwe wa arĩa makoretwo makĩgwetanio na kandarathi ĩno nĩ mũhũri biacara kuma bũrũri wa Zimbabwe ũĩkaine ta Wicknell Chivayo, ũrĩa Chirchir akanĩte kũmũmenya ona kana kũmuona harĩ arĩa maikĩtie ihoya rĩa kandarathi ĩno. Chirchir akiuga no kambuni cia CBRC na Sinohydro ihĩtũkĩte kandarathi-inĩ ĩno. Of course, I've done my homework when I saw this man in the headlines as to whether he's appearing as a partner hidden in any, being carried by any of the bidders, and then, like I said, he's not. We got two very strong bidders, Sinohydro, that is Stecol. Stecol is one of the companies who are in this country in energy. They are in roads, they are in airports. They have done some work at the JKIA. The other bidder is CRBC. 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 Those are the two bidders who up to now are on the we are looking at. Wona kĩharo gĩkĩ kĩaramio gĩkuongerera athii kuma mirioni 7.5 nginyagia mirioni 12, na harĩ o mwaka gĩkahotaga kwamũkĩra athii mirioni 10 itemi-inĩ rĩa kũhũthia ũkui ona mĩhang'o. The evaluation process entailed a comprehensive review and compliance with all statutory evaluation procedures, approvals and due diligence process as per the requirements of public procurement laws. The government does not anticipate the contract award to exceed 154.2 billion. And I say that because we are yet to finalize the details into the contract, and I think it is good at this point to say so there is no contract which has been signed. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Mwĩroreri, tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩ ĩkĩranĩire kĩrore mĩtaratara ya ũruti wa wĩra na ciama cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩ hamwe na KNUT, KUPPET na KUSNET. Hamwe na marĩa maiguithanĩirio thĩinĩ wa mĩtaratara ĩno nĩ ũrĩa arutani marĩambatagĩrio ngathĩ kinyagia gĩkĩro kĩrĩa kĩnene ũrutani-inĩ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Thutha wa mĩaka 10 ya gweterera mũgarũrũku, rĩu arutani marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gũthũrimwo kwa mĩtaratara yao ya ũruti wa wĩra. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC na ciama cia arutani bũrũri-inĩ arĩ cio KNUT, KUPPET na KUSNET nĩ maiguithanĩirie na gwĩkĩra kĩrore mĩtaratara ĩno ĩrĩa kwambĩrĩria kũrutithio wĩra tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ. Remember, we had a career progression guideline that we developed in 2018, but due to the reforms in the education sector, we felt the need to look at the career progression guidelines that we had in 2018 so that we can align even to the new curriculum. Ũmwe wa maũndũ marĩa ciama ici ikoretwo ikĩrũĩrĩra nĩ gũthũrimwo kwa mĩtaratara ya kwambatĩria ngathĩ magana ma arutani arĩa makoretwo makwamĩte thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe, ũndũ ũrĩa warĩrĩirio na kũiguithanĩrio, na rĩu arutani marĩ na njĩra igĩrĩ cia kũmahotithia kwambatĩra ngathĩ nginyagia gĩkĩro kĩrĩa kĩnene kĩa ũrutani. Those who want to remain in class, they will grow professionally, we will promote them until they reach the highest level of a chief principal. So somebody can be a chief principal while a practicing teacher in class, and you can be a chief principal administratively earning an allowance. Compared to good practices, it's also a milestone because in terms of the levels that teachers will go through before they reach the peak, that has also been reduced. And I must actually point it out. Yeah. Originally, it was going up to about 8 or 10 for our senior schools, but now it has been reduced to 6 levels. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ atongoria othe a ciama ici. We are happy to report to the country that the SNE teachers have been captured well in that document, where the entry point will be 5 all the way to 1. If you multiply that, 3 times 5, that is 15, you will be able to reach the chief principal. The kind of CPG that we are actually discussing today, it is more of every other teacher, and a motivated teacher always is a very happy worker, and that's the kind of thing that we have been looking for. Ona kuhana ũguo kũrĩ maũndũ matanaiguithanĩrio marĩa megũthiĩ na mbere kwarĩrĩrio arĩ hamwe na kwandandũrwo kwa ngathĩ cia kĩwĩra oro ũndũ ũmwe na kũgathĩkwo kwa mĩaka ĩrĩa mũrutani abatiĩ gũikara thĩinĩ wa ngathĩ ĩmwe mbere ya kwambatĩrio ngathĩ ĩngĩ. We shall make recommendations that teaching is predominantly academic, and for that reason we want the highest attainments to be also rewarded. If you are the PhD, if you are the masters, you must get a job group. Mendekithia maya hamwe na mangĩ marĩa maheanĩtwo megũtamanio mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya mũingĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũheana mwerekera makĩria. We are looking forward to further engagement from this step with the Salaries and Remuneration Commission, who will also bring in their advisory role, and I want us to underline the word advisory. They should come up with the advisory role and help us to beef up this and to encourage the spirit that we have had together with the Teacher Service Commission. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Nĩ mũthenya ũngĩ ũrĩa tũgũtwaraga hakuhĩ na mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Tabarĩra ya ũmũthĩ ngũkwĩra nĩ ya kũgucĩrĩria maitho ona gũkuonia mĩeke ya deals na marima mega ũngĩigithia na real estate. Reke tuone o nyũmba o nyũmba nĩguo ũthure ĩrĩa ĩrarũmbũyania na mũhuko waku. Ũrĩa wonaga mũciĩ ũhana waingĩra kĩhingo-inĩ o ũguo nĩ kwa bata mũno, na no wega ũmenye atĩ ũthaka ũyũ to thingo, nĩ style, rangi ona materials itũmaga ũhane kĩrorerwo, na makĩria tũgacanjamũra nyũmba yaku nĩguo ĩgucĩrĩrie maitho kũhĩtũkĩra interior decor ya timu itũ ya iFundi Home Services. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Mwiroreri nĩ ndacokereria na tũgĩcokereria nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩaka IEBC nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio wa mwanya na atongoria a wathani wa matũra o ũndũ ũmwe na atongoria a kĩndini hamwe na atongoria maranyotera gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkahanĩka tarĩki 16 mweri ũkĩte. Makomishna a IEBC Anne Nderitu na Hassan Nur Hassan maugĩte meharĩria ma gĩthurano gĩkĩ no mathiĩte na mbere wega, rĩu makĩenda ateti o hamwe na mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau gũkahĩmbĩria thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩu. Wambui wa Gĩtahi na riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mũcemanio ĩrĩa ĩrĩ kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Olkalau Nyandarua nĩguo komishina wa IEBC Anne Nderitu na Hassan Nur Hassan maragomanĩte na atongoria arĩa maranyotera gĩturwa kĩa Olkalau na wathani wa matũra, ahunjia hamwe na anyiti itemi angĩ nĩguo kũmũrĩka meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnini mwena wa Olkalau. Nĩ twaria mũno ũhoro wa register na tũkwendaga kũacua andũ a Karau register ya gũkũ nĩ ĩmwe, gũtirĩ andũ marongererwo kana makarutarutwo. Register iko imara. Aya erĩ matarĩirie mĩtaratara yothe ya kũharĩrĩria gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau ĩrathiĩ ĩrĩkĩrĩirie nĩguo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩu nĩ gĩatabanio na njĩra ĩna ũtheri na waragania. Register nĩ ĩgacurio thikũ 7, gĩthurano gĩtigĩtie thikũ 7 nĩgetha mũndũ wothe eyonere Atĩ rĩtwa rĩake rĩho na gũtirĩ andũ ageni angĩ marekĩrwo no arĩa mathuranĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, except nĩ kwarĩ na CVR, nĩ kwarĩ na andũ meyandĩkithagia mumemba wa itũra rĩrĩa atanakua. We have had very, very elaborate security briefing from the security team, and we are very excited and happy as IEBC as we move towards 16th of next month to make sure the election is free and fair. Ihinda-inĩ o rĩu morĩtie aikari o hamwe na ateti arĩa maratabania kambĩini mwena wa Ol Kalou gũtũgĩria thayũ mbere na thutha wa gĩthurano kĩu. Injinia Wilson Kĩgwa, ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa Ol Kalou kũhĩtũkĩra tigiti wa Jubilee, akĩnyita rĩtana rĩu mbaru. Tutirenda mũndũ ona ũmwe atuĩke discriminated ha either nĩ ũndũ wa rangi wake kana marĩtwa make. Turenda andũ othe, tondũ ithuĩ gũkũ Ol Kalou nĩ cosmopolitan constituency, kwĩna andũ mokĩte magasetwo gũkũ a kabira ingĩ, kwĩna andũ mokĩte gũkũ a ndũrĩrĩ ingĩ, na andũ acio othe nĩ a gũkũ Ol Kalou na nĩ marĩnjĩstĩtwo ta voters. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi. Kũngĩ nakuo gwatinda gĩcanjama thibitarĩ-inĩ mũnene wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, arũgamĩrĩri a thirikari ya Kiambu makĩng'ethanĩra na mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, ũrĩa ũgwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ũcio kũrĩhĩra atumia 24 mbiru ciao cia thibitarĩ thutha wa gũkorwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ĩndĩ thutha wa njikanĩrio ya mĩario kwa ihinda, thirikari ya Kiambu ĩcokire kuga atumia aya nĩ marĩhĩirwo mbeca ici na kĩrĩa kĩratigarĩte no mĩtaratara yao kũrekererio kuma thibitarĩ-inĩ ũcio, amu thĩna ndũrarĩ mbeca ta ũrĩa Alice Ng'ang'a ekwendaga kuga. 3 good months. Mothers have been here in Ruiru. Walipata watoto wakafungua kwa sababu ya hii bill. Ũyũ nĩ mũmbunge wa Thika Town agĩikanĩria mĩario na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndio Mungu akiwa juu mbinguni amuone na akuone. Mimi sijakuja vita, hata sitaki vita. Mwenyezi Mungu, wacha wamama warudi kwa watoto wao. Kule kwa Ministry ya Health walete pesa yetu ya SHA iletwe hapa kwa hospitali, nĩguo kana tiguo? Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge ũyũ kũhithũkĩra thibitarĩ ũyũ akĩenda kũrĩhĩra atumia 24 mathirĩ mao ma thibitarĩ thutha wao gũkorwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ũcio kwa ihinda nĩ kũremwo kũrĩha mathirĩ ma kũrigitwo. These people were already there and these mothers are celebrating. Just to go home 3 months. So 3 months. We have Three agreed. months. We have Three agreed, months. Mheshimiwa, we have agreed with you that we are going to follow the protocols of the county government of Three Kiambu. months, mtu wangu. That Three then months. we can see Atumia miezi 3. Waliondoa Linda Mama wakaleta mambo zao. Sasa wakati mambo imeharibika, ati anaenda kujipiga picha, anatoa wamama. Hata kitu hajui. Serikali ya kaunti kila wiki huwa inaondolea watu ambao hawajiwezi kulipa bill. Nĩguo kana tiguo? Mũmbunge ũcio egũkĩte thaĩte na mbeca akĩenda atumia acio marekererio, ĩndĩ igeria rĩake rĩaringa ihiga thutha wa mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Ruiru kwenda arũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũgathĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ ũcio. Atumia wamona hau nona magũcũthagĩrĩria ndirica-inĩ, atumia acio mena twana tũngĩ mũciĩ, mena athuri mũciĩ, mena responsibility mũciĩ. Rĩrĩa ũkũmanyita ũkamaiga mĩeri 5 rĩ, ũrakĩmaigĩra mĩeri 5 gũkũ magĩka atĩa? Ta matangĩreka tũmarĩhĩre mainũke, angĩkorwo nĩ mendaga kũwĩva rĩ, mangĩawĩvĩte iyo kana iyo rĩu rĩngĩ, kana last month, kana mweri ũcio ũngĩ wena, kana mweri wa 3, tondũ atumia maingĩrie gũkũ mweri wa 2. Sio mambo ya kuja kufanya selfie, unaenda ile hospitali yenye haina watu wengi ambao wanatibiwa pale. Kama ako na uwezo na aende kwake Thika, tunao watoto zaidi ya 170 ambao wamezaliwa siku ya leo. Aende pale Kiambu, tunao zaidi ya 70 ambao wamezaliwa leo. Mambo ya selfie na upuzi haitafanya tuchaguane Kiambu, ama namna gani? Akĩaria na andĩki a mohoro, mũmbunge Alice augĩte atumia acio matũraga na ruo rwa kũimwo rũtha rwa kũinũka, akiuga to Ruiru kũrĩ na thĩna ũyũ, amu nĩ mathibitarĩ-inĩ mothe ma thirikari kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu agĩkũmithia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kwaga kũrekereria atumia acio ĩkĩmenyaga matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca. Rĩu akiuga thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrekereirie sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Ati akiangalia wamama ambao wamejifungua. Ndĩrenda kuga ũũ, andũ arĩa akĩgu nĩ mathirire, nĩguo kana tiguo? Kama hao wanataka kutusaidia, waturudishie Linda Mama ya wamama. Na wabunge wa Kiambu waache upumbavu kuzungusha huyo mama, wakifikiria kwamba Kiambu ni wajinga. Ama namna gani? Ama namna gani? Watu wa Kiambu wamechanuka na watu wa Kiambu wako pamoja na gavana Wamatangi. Ukweli ama uongo? Wazunguke wasizunguke, ni kazi ya bure wanafanya. Wamwage pesa, wakuja na maragwe sijui na nini, watu wanajua ni gavana Wamatangi. Ama namna gani? Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa mũteti ũngĩ kuma Ruiru kũrĩhĩra atumia angĩ kĩhĩri mathirĩ marĩa mararĩ namo o thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo marekererio. Rĩu mũingĩ wa mwena ũcio ũkiuga thĩna ũyũ ũracũngĩrĩrio nĩ mũtaratara wa ũrigiti wa SHA kwaga kũruta wĩra. Kũngĩ nakuo aikari a matũũra ma Raini na Matara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo maraikara na hahũ thutha wa kwambĩrĩria gũtharĩkĩrwo nĩ njogu iria ithiĩte na mbere na gũthũkangia irio ciao irĩ mĩgũnda-inĩ. Aikari aya maugĩte kũhora kwa mwaki rũgiri-inĩ rwa thitima rũrĩa rũhakanĩtie mũtitũ wa Kieni na mĩgũnda yao nĩkuo kũrahotithia njogu gũkĩrania kuma gĩthaka-inĩ nginyagia mĩgũnda-inĩ. Rĩu makĩhoya thirikari ĩke mĩtũkĩ gũthondeka rũgiri rũrũ amu ũthũkangia ũyũ ũngĩthiĩ na mbere maya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu matukũ-inĩ mokĩte. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte itũũra-inĩ rĩa Raini Matara gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya rũgongo tũrakora mwanangĩko mũnene ũrĩa njogu ikoretwo igĩtũngia arĩmi mwena ũyũ na kũmatiga makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu. Maugĩte njogu itirahe mbembe ciao marigũ na marenge thayũ, ũgwati wacio gũtharĩkĩra mũingĩ naguo ũkĩmacũngĩrĩria gũikara meiguĩte. Njogu icio nĩ irokĩte haha mũthenya wa irio Ngai o rĩu rĩngĩ igĩũka haha rĩu tũgĩciria atĩrĩrĩ nĩ ciathiĩ. Rĩu ningĩ rĩ o mathaa marĩa ciũkaga mũgwanja rĩ ici cioka ciningĩ o ũguo. Rĩu ithuĩ rĩ tũroria atĩrĩrĩ tũgũteithio nũ? Rĩu niĩ ta niĩ ona ingĩgĩkorwo nĩ ciona tiga nĩ athuri ta gũkĩigua tha rĩ niĩ rĩu ingĩrĩ nakũ? Twĩna mũthuri wakwa tũtũraga haha tũrĩ arwaru, ciana nĩ twatigĩirwo tũtirĩ nĩ atĩa. Haha nĩ tũrakĩgeria mũgũnda ũyũ ũkĩrĩ wakwa na mũthuri ũyũ wakwa, ona itũra rĩrĩ nĩ rĩũĩ kwĩrutanĩria gwitũ, no rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ kũgio nĩ nyamũ cia gĩthaka, njogu iraire gũkũ mũgũnda, na ti thikũ ya mbere na ti ya kerĩ. Nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno na nĩ tũkoretwo tũhorereirwo wega kuma hĩndĩ ya thirikari ya Mwai wa Kibaki nĩguo twekĩrirwo rũgiri rũrũ rwa thitima, no rĩu kahinda ka mwaka ta ũmwe rũgiri rũrũ rũtikoretwo na mwaki. Koguo nĩ tũkũhoya thirikari hamwe na Kenya Wildlife Services KWS tafadhali matũrorere ũhoro wa rũgiri rũu tondũ tũtirakoma. Nĩ thĩna ũrakuruhanio na kũhora gwa thitima rũgiri-inĩ rũrĩa rũhakanĩtie mũtitũ wa Kieni na mĩgũnda yao. Aikari magĩkaĩra thirikari gũcokia thitima nĩguo kũmahe mweke wa gũcokererwo nĩ toro na thayũ. Tũikarĩte wega tũikaranĩtie na njogu nĩ tondũ nĩ ciahingĩrĩirio mũtitũ na rũgiri rwa thitima. No off late ona mũthuri wa akiuga nĩ mwaka ũmwe, nĩ ta mĩaka ĩrĩ kuma twanjia gũkorwo na thirikari ĩno nĩ tũkoretwo tũrekereirie rũgiri rũu mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩyũria ciũria mũno, ĩ hihi nĩ mbeca gũtarĩ kana nĩ andũ matarĩ kuo gũtũgũta kana nĩ thitima gũtarĩ kana nĩ betiri ciakuire. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo tũrendaga tũtarĩrio mũno. Mũthenya ũrĩa ciraimĩrĩte tiga mũthenya wa ira iyo rĩu rĩngĩ rĩrĩa ciaimĩrĩte ciacemanirie na mũthuri wakwa akiuma kambĩ, ciarĩ cimũrage cimũnine. Niĩ ndigwo ndĩ mũtumia wa ndigwa, nĩ hĩndĩ ndĩrarera ndĩna ciana ithathatũ, ũkarigwo ciana ici wona watigwo wĩike ũkũhe ciana kĩ? Rĩu nĩ tũroria thirikari ĩtũrorere na kinyi na ĩtũiguĩre tha, yũke gũkũ ĩtũrore, nĩ tondũ nĩ tũkũragĩrwo ciana, nĩ tũkũragĩrwo athuri, ona atumia akũrũ marwarĩte nginya pressure. Ona gũkĩhana ũguo arĩa nyerie makĩhoya kũrĩhwo ngarama nĩ thirikari amu mĩgũnda mĩingĩ ĩteremetwo ĩgatigwo ĩrĩ kĩberi. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa rĩu ũrakaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhiũka kũmakwamũra kuma mwanangĩko-inĩ ũyũ. Kuma itũra-inĩ rĩa Matara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Mwĩroreri, riboti ĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ, no nĩ thutha wa gũthũmũra, ndũgathiĩ kũraya. wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment from the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria tũingĩre iharo-inĩ, no no gũgũcamithĩria tondũ nĩ waririkana ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kana ga kiumia, mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Nyokabi nĩ akoragwo na ithaa igima gatagatĩ ga thaa 4 na thaa 5 thĩinĩ wa show ya Extra Time. Ũmũthĩ mũgũtuĩkania maingĩ kuma marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia mũbira-inĩ wa thĩ wa World Cup. Koguo twambĩrĩrie mahenya ma kĩbũrũri rungu rwa Athletics Kenya ma gwetha timũ ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mahenya-inĩ ma Commonwealth na mweri-inĩ tũrorete nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium gũkũ Nairobi. Makĩria ma timũ 16 kuma honge ciothe cia AK gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio ciambĩrĩirie thabarĩ ĩno ya kũrũgamĩrĩra Kenya macindano-inĩ maya marĩa makaharĩrio mũciĩ-inĩ wa Glasgow bũrũri-inĩ wa Scotland kwambĩrĩria tarĩki 23 mweri tũrorete nginyagia tarĩki 2 mweri wa kanana. Timũ ya ahotani ĩkanĩrĩrwo Jumamothi rĩrĩa ũcagũrani ũyũ ũgatirihwo. Na tukĩrora riboti ĩngĩ, mũthiũrũrũko wa mwaka ũyũ wa NCBA Golf Series ũkũingĩra raundi ya gatandatũ wikendi ĩno kĩharo-inĩ gĩa Karen Country Club, athaki a mũthako ũyũ magĩthiĩ na mbere gwetha tigiti wa Grand Final ĩrĩa ĩkaharĩrĩrio mweri-inĩ wa 9 mwaka ũyũ. Hĩndĩ oro ĩyo naguo mũthiũrũrũko wa Kenya Amateur Golf Championship ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kakamega kĩharo-inĩ gĩa Kakamega Golf Club. Athaki 66 kuma Kenya, Rwanda, Uganda na Burundi makĩnyita itemi magĩetha ũhotani wa nuthu mirioni wa ciringi nuthu mirioni na pointi mũrũgamo-inĩ wa mũthiũrũrũko ũyũ.